Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria niwe gũkorwo anyitanĩire na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ tũgambe tũtithie oro hanini ndereti ĩrĩa ĩragĩthiĩ na mbere ya The People's Dialogue na ũmũthĩ ndereti ĩrarung'a ciĩgiĩ mbĩtĩka iharo-inĩ na hihi kana mĩthako nĩ ĩrakĩrĩha na ningĩ no marakĩarĩria maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere wa mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ndereti ĩrĩa ĩragĩtwarithio na mbere ũnyitanĩri-inĩ wa ceceni ya Kameme TV na K24 no tũkwamba gũtithia oro hanini tũingĩre mohoro-inĩ maitũ tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtindo kĩgariũra mũthenya wa ũmũthĩ arĩ gatatũ ga kiumia tarĩki nĩ 30 mweri-inĩ wa gathano. Tũgũthoma oro hanini tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtindia ndagĩka 15 nĩguo tũkorwo tũgĩcokereria. No kwa ihinda rĩrĩ reke twambe twamũkĩre matemo ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Rũhonge rwa NACADA kũruta mawatho merũ ma kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia ta kũgiria mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 21 kũgũra kana kwendia njohi, kũgiria wendia wa njohi masupermarket-inĩ hamwe na mangĩ. This will cure the problem of ghost workers. Thirikari kuga mĩcara ya aruti wĩra othe ĩrĩrĩhagĩrwo mũtambo-inĩ ũmwe kwambĩrĩria mweri wa kanana arĩ ta njĩra ya kũnina ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio na njĩra ya kũrĩha aruti a wĩra a maigĩrĩra. We must not allow them to bring into our country. Na Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale kũruta mendekithia merũ ma kũramata wendia wa thigara kũrĩa mbica makĩria cia kuonania moimĩrĩra ma ũhũthĩri wa thigara ikũgathĩkwo bagiti-inĩ cia thigara. Niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na tũrateithania na wagaki wa Mũthoni ũrĩa wĩikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya rũhonge rwa kũhũthĩra nĩ ũhũthĩri wa njohi marĩa nĩ hamwe na kũgiragia mũndũ wothe ũtakinyĩtie mĩaka 21 kumana na gwĩkuruhania na ũgũri, wendia ona kana ũnyui wa njohi. Oho rĩu kũrĩkoragwo kũrĩ mũgarũ na watho kwenderia njohi hakuhĩ na mĩciĩ masupermarket-inĩ hamwe na ũgathĩrĩria wayo mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria wona mendekithia maya matuĩka watho. NACADA ĩkiuga matanya kũrebia kũrĩ ciana nini. Riboti ĩno tũtambũrũkĩirio nĩ Wambui wa Njũgũna. Rĩu mawatho merũ megiĩ ũhũthĩri wa njohi nĩ marĩkĩtie kũgathĩkwo nĩ rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia NACADA, itanya inene arĩ kũhukia wendia wa njohi kũrĩ ciana nini. Mawatho maya nĩ hamwe na gũkorwo mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 21 ndabatiĩ gwĩkuruhania na thũgũrĩ ya wendia ona kana ũnyui wa njohi, mũkana wa kũgathĩrĩria njohi mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, gũtwara njohi mĩciĩ-inĩ, wendia wa njohi thĩinĩ wa supermarket, kwenderia njohi hakuhĩ na mĩciĩ, o hamwe na inyuĩro cia maguta, mĩkawa-inĩ, thibitarĩ-inĩ, thitĩnji-inĩ cia ngari na mĩgithi, nduka-inĩ cia wendia wa indo cia ciana, na ningĩ no nginyagia wendia wa njohi ũtwarithĩrio makĩria ma mita 300 kuma harĩa thukuru irĩ. Banning of alcohol ads in the TV. Kũringana na NACADA nĩ atĩ ũnyui wa njohi hamwe na ndawa cia kũrebia ũkoretwo ũkĩambatĩra kũrũmĩrĩra wagi wa mawatho marũmu
guku magikinyiriria makinya ma watho ni megutacukirio uria guthie mugaru namo. We also want them to mandate them to put warning ads and pictorials on these alcoholic drinks as we do in tobacco. Riboti ya ruhonge ruru yonanitie gicunje gia 3.2 harĩ igana kia arutwo thukuru-inĩ cia muthingi ni mahuthagira mbaki, gicunje kia 2.6 harĩ igana makahuthira njohi, gicunje kia 2.3 harĩ igana makahuthira muguka, na kio gicunje kia 4.8 harĩ igana kia arutwo acio magekuruhania na uhuthiri wa bangi, kuria ningi Akenya milioni 1.3 marikite ukombo-ini wa njohi. To stop this crisis, we must take bold steps. And the policy does exactly that. The speedy and effective implementation of this policy is paramount for the realization of the desired goal to protect and heal Kenya's public health and economy. Nakadairanire kwaga gucoka na thutha mbara-ini ino, Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen akiranira kugacirithia ugitiri wa kuigana mihaka-ini niguo kurigiriria kuingirio kwa dawa icio guku bururi-ini. 9 out of 10 Kenyans see alcohol as a cause of harm, and that it is the government's role. The ministry will continue to support efforts to ensure that individuals struggling with addiction are not only rehabilitated but are integrated back to society as productive citizens. Hamwe noguo Murkomen ahinyiriirie Akenya kunyitanira kuhurana na uhuthiri wa dawa cia kulevya, amwitire kiguni otiga guthukia ugima wa mwiri kuria ahuthiri acio. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Ni ngatho muno makiria Wambui wa Njuguna ni undu wa riboti iyo, na ruhonge rwa Nakada ni rutheretie na kuga ni kwendekithia rwendekithitie no ti kuhitukia mawatho macio makihetukitio ma kuhurana na wendia na uguri wa njohi. Koguo macio no mendekithia ti watho uhetukitio. Tugithina mbere, mishara ya aruti a wira othe a thirikari iririhagirwo mutambo-ini umwe kwambiriria mweri wa kanana iri njira ya kunina ungumania uria ukoretwo gitafanio na njira ya kuriha aruti a wira a maigirira. Minister wa kigina John Mbadi ni woheanite murugamo uyu riri anireire mitaratara ngurani iria igathikitwo ya kuhitana na ungumania guku bururi-ini toria Kimani wa Ngujiri aratariria. Ungumania ikoretwo yahana ta muigua uregeire nyama-ini guku Kenya, na thirikari ikoretwo ikiranira mahinda kwa mahinda mitaratara baranginyo ya kuhitana na ungumania. Na igeria-ini ria gwetha njira cia kugacirithia haro ya ngukumio, Minister wa kigina John Mbadi umuthi ni ageire na giikaro na kamiti ya EACC guku Nairobi, na ni mucemanio uyu Mbadi anireire ati kwambiriria mweri ukite mishara ya aruti wira othe thirikari ni rikoragwo mutambo-ini umwe. Month of August, all MDAs, all ministries, departments and agencies and county assemblies will all be onboarded, and you will only be paid salary through this integrated system. This will cure the problem of ghost workers. Hamwe na uguo Mbadi augite ati watho uria wikirirwo kirore ni President William Ruto umuthi uri na mitaratara ya kugiriria andu aria mandikitwo ni thirikari kuhura biacara na thirikari riri ari ikinya ringi ria kunyihia ungumania. At some point we do not even know how much we have in terms of cash balances in our accounts. So we want to have a system where we know where our money sits. And you find sometimes we end up, and actually a lot of times, we borrow our own money without knowing. Ihinda-ini ro riu Mbadi augite ati haro ya ungumania ni kuheo hinya makiria ni thirikari na njira ya honge cia thirikari kuheo mbeca cia kuigana. Guku akiuga ati riu thirikari ni ambitie kuriha marihi ma mbeca cia ukuru-ini hatari na guteriria. And I know we have constrained fiscal space, but within that constrained fiscal space, we will not shy away from indulging EACC and giving a little bit more support so that they become even more efficient in ensuring that they follow
the money that Kenyans may lose. Nake muikarĩri gĩtĩ wa EACC David Oginde augĩte atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere wa gũkũrana nĩ amanyitire itemi harĩ gũtũma mbeca mathukuru-inĩ matarĩ kuo, kũrĩa makĩria ma ciringi birioni 3 cirerĩkana citũmĩtwo kũrĩ thukuru citanyihĩire 50. That is a matter that we are certainly going to follow up. We are not yet on the ground on it, but certainly it's something that we want to find out. Is it actually true that there are ghost schools, ghost hospitals, and all those things that we hear about? And when we find information, we certainly let Kenyans know and we'll take appropriate action. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Adan Duale nĩ akaĩte nĩ wongerereku wa ciĩko cia ungumania ũndũ ũrĩa ũteithĩrĩirie kũingĩrio bũrũri-inĩ mũgarũ na watho gwa thigara ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia gũthondekwo na tambaki na nicotine iria itakinyanĩirie ikĩro. Duale no aneanĩte mendekithia merũ harĩ kũramata wendia wa thigara kũrĩa mbica makĩria cia kuonania moimĩrĩra ma ũhũthĩri wa thigara ikũgathĩkwo bagiti-inĩ cia thigara ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia gũthondekwo na nicotine. Batarwa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Nĩ mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ mawatho ma mwanya kũrĩa minista ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kinyĩtie kũheana mendekithia merũ harĩ ũramati wa thogora ya thigara na indo ingĩ cia gũthondekwo ikĩhũthĩra mbaki na nicotine. Some of them we have sent to government chemist, to the DCI forensic lab, and he has confirmed to us that some of them were not ordinary. They were laced with drugs. Haha Duale acakaya wongerereku wa ciĩko cia ungumania harĩ kũingĩrio gwa thigara na indo ici mũgarũ na watho kuma nja ya bũrũri, rĩu agĩtarĩria atĩ indo ici ikoretwo ikĩingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ kumana na maabitha thirikari kũrĩa hehetwo. We must not allow them to bring into our country. And just like many things, they are also connected to very powerful people. Ũndũ ũngĩ wĩyumĩrĩtie nĩ ũritũ wa gũkinyanĩria mbara ya thigara itakinyanĩirie ikĩro ũndũ ũmwe na cica. Duale agĩtarĩria atĩ ona rũhonge rwa ũcirithania nĩ rũkoretwo rũkĩritũhia kũhũrana na indo ici. When I started regulating, let me say it, somebody went to court and gave me an injunction because I really wanted to bring a reform to the whole tobacco sector. And but that does not stop me. Mbere ya kamĩtĩ ĩno Duale nĩ arĩkĩtie kũheana mendekithia ma mĩcoro na mbica iria ironania moimĩrĩra ma ũhũthĩri wa thigara kũrĩa cihũthĩri-inĩ iria kũgathĩkwo bagiti-inĩ cia thigara ikĩongerereka gũkĩra ũrĩa irĩ ũmũthĩ. All tobacco products packages to carry bilingual health warnings that are prominently displayed in terms of the specified size. Global worldwide over, especially the global north, they are also imposing very stringent regulations regarding use of tobacco and tobacco products. And therefore, many of the manufacturers of tobacco and tobacco products are shifting to the global south where the regulatory framework is a little bit weak. Ministry ĩno ĩgatarĩria atĩ itanya rĩayo inene nĩ kũnyihia ũgucia wa thigara na indo ingĩ harĩ mbeũ njĩthĩ, rĩu ikĩgiritania na wongerereku mũnene wa mĩthemba ĩtiganĩte ya mũrimũ wa kansa, makĩria kansa ya mahũri na kansa ya mũmero. If we allow the industry players and manufacturers to have their leeway and their field day, then they will encourage more of our young people to get indulgence in tobacco and nicotine use. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtũrakwo nĩ Batarũ wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno makĩria Batarwa Mwangi nĩ riboti ĩyo na mwĩroreri o ta ũrĩa ngũkwĩrithĩirie tũgũkorwo tũgĩtiriha mohoro maitũ ma thaa ĩmwe na ndagĩka 15 nĩguo tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa ĩragĩtwarithio na mbere ya The People's Dialogue na ũmũthĩ nĩ ciĩgiĩ iharo-inĩ kana mbĩtĩka iharo-inĩ na kĩũria kĩnene kĩrĩa maroria hihi bũrũri wa Kenya nĩ wĩkĩte ũrĩa wagĩrĩire
niguo kuyukia muthako wa mufira wa maguru guku bururi-ini. Hihi bururi wa Kenya ni wikite uria gubatie kugacirithia muthako wa mufira wa maguru guku bururi-ini. No korwo kiaraniria na ithuĩ kwitukira nenda-ini citu cia ukinyaniria at Kameme TV Kenya na at K24 na ni kuri guo rurenda-ini rwa Facebook na X. Ni ngukorwo ngeikiria oro hanini niguo ndereti no ikorwo gitwarithio na mbere tugucemania ona cihanda thaa 3 kwa ihinda riri ngwikia mwaro studio A K24 kuri Ahmed Abula. Mtazamaji, bila shaka umepashwa ipasavyo kuhusiana na taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari hii leo, lakini leo ni siku maalum hasa kwa ulimwengu wa michezo, ulimwengu wa kandanda. Tunahesabu siku tatu, chini ya siku tatu kabla ya Kenya, Tanzania na Uganda kwa mara ya kwanza katika historia kuandaa dimba la Chana. Ni mashindano ambayo yanaiweka Kenya katika ramani ya dunia tunapozungumzia kuandaa mashindano ya haiba ya kandanda kote duniani, ingawa ni mashindano ambayo yanahusisha wachezaji wanaocheza nyumbani katika ligi za nyumbani kwenye soka. Kumbuka swali ambalo tunakuuliza hii leo ni kuhusiana na kama soka inalipa na kama mikakati iliyowekwa inaambatana ili kuhakikisha kwamba soka inalipa. Ni kupeleke upande wa pili kwenye studio bar ili utangamane na mwenzangu Ivy Terry akujuze kuhusiana na swali la siku na kauli yako. Asante sana kwa kuungana nasi kwa mdahalo huu wa The People's Dialogue. Kumbuka tunazungumzia soka na si soka tu kama burudani,